Ibuku rĩa Danieli, Danieli, gĩcunjĩ kĩa mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa gatatũ wa ũthamaki wa Jehoiakimu, mũthamaki wa Juda-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩokire itũũra rĩa Jerusalemu, akĩrĩrigiicĩria nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu, mũthamaki wa Juda, guoko-inĩ gwake, hamwe na indo imwe kuuma hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩkuua indo icio, agĩcitwara hekarũ-inĩ ya ngai yake kũu Babuloni, na agĩciiga nyũmba-inĩ ĩrĩa yaigagwo igĩĩna cia ngai yake. Ningĩ mũthamaki ũcio agĩatha Ashipenazi, ũrĩa warĩ mũrori mũnene wa anene a nyũmba yake ya ũthamaki, amũrehere andũ amwe arĩa moimĩte Isiraeli a nyũmba ya ũthamaki na a rũciaro rwa andũ arĩa maarĩ igweta, nao makorwo marĩ aanake matarĩ kaũũgũ o na karĩkũ, na athaka makĩonwo, na andũ mekuoneka marĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe ma kwĩrutwo, na andũ mooĩ maũndũ wega, na ahũthũ kũnyiita maũndũ, na magĩrĩire gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Ashipenazi aarĩ arute andũ acio rũthiomi na maandĩko mao a Babuloni. Nake mũthamaki agĩtua maheagwo irio na ndibei mũthenya o mũthenya, iria we mwene aarĩaga. Maarĩ mathomithio maũndũ ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, na thutha ũcio matoonye wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũthamaki. Thĩinĩ wa acio maathurirwo nĩ harĩ na aanake amwe maarutĩtwo Juda, na nĩo Danieli, na Hanania, na Mishaeli, na Azaria. Nake mũrori ũcio wa anene arĩa angĩ nĩamaheire marĩĩtwa mangĩ, Danieli akĩmwĩta Bariteshazaru, nake Hanania agĩĩtwo Shadiraka, nake Mishaeli agĩĩtwo Meshaki, nake Azaria agĩĩtwo Abedinigo. No rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndegwĩthaahia na irio na ndibei ĩyo ya mũthamaki, na akĩũria mũrori ũcio wa anene etĩkĩrio ndakae gwĩthaahia na ũndũ wa kũrĩa irio icio. Nake Ngai nĩatũmĩte Danieli etĩkĩrĩke na aiguĩrwo tha nĩ mũnene ũcio. No mũnene ũcio akĩĩra Danieli atĩrĩ, nĩndĩretigĩra mũthamaki mwathi wakwa, ũrĩa ũtuĩte kĩrĩa mũrĩheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Angĩmuona mũrĩ ahĩnju gũkĩra aanake arĩa angĩ a riika rĩanyu-rĩ, angiuga nĩ kĩĩ gĩtũmĩte, hĩndĩ ĩyo mũthamaki no anengithie mũtwe nĩ ũndũ wanyu. Danieli agĩcooka akĩarĩria mũrangĩri ũrĩa wahetwo wĩra nĩ mũrori wa anene arĩa angĩ wakoraga Danieli, na Hanania, na Mishaeli, na Azaria, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha amba ũgerie ndungata ciaku handũ ha mĩthenya ikũmi. Ndũgatũhe kĩndũ o na kĩtiga o nyeni cia kũrĩa na maaĩ ma kũnyua. Matukũ macio maathira ũcooke ũtũroranie na aanake acio angĩ marĩaga irio cia mũthamaki, na thutha ũcio ũcooke gwĩka ndungata ciaku o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio agĩĩtĩkĩra ũhoro ũcio, nake akĩmageria matukũ macio ikũmi. Matukũ macio ikũmi maathira-rĩ, mothiũ mao makĩoneka magĩrĩte, nao magatunguha gũkĩra aanake acio angĩ maarĩaga irio cia mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mũmarangĩri akĩeheria irio ciao iria ciarĩ njega mũno, na ndibei ĩrĩa maarĩ manyuage, na agĩcooka kũmaheaga o nyeni tu handũ ha irio icio. Na rĩrĩ, Ngai nĩaheire aanake acio ana ũmenyo na ũtaũku wa maandĩko ma mĩthemba yothe, na wĩruti wa maũndũ. Nake Danieli nĩataũkagĩrwo nĩ cioneki na iroto cia mĩthemba yothe. Ihinda rĩrĩa mũthamaki aatuĩte atĩ andũ acio magaatoonya nyũmba yake thĩinĩ rĩathira-rĩ, mũrori wa anene arĩa angĩ agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Mũthamaki akĩaria nao, na ndonire mũndũ ũngĩaigananirio na Danieli, na Hanania, na Mishaeli, na Azaria. Na nĩ ũndũ ũcio magĩtoonyio wĩra-inĩ wa gũtungatagĩra mũthamaki. Ũndũ-inĩ o wothe ũkoniĩ ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa mũthamaki aamoragia-rĩ, agĩkora makĩrĩte ago othe na aragũri a ũthamaki wake wothe maita ikũmi. Nake Danieli agĩtũũra kũu nginya mwaka wa mbere wa wathani wa mũthamaki Kurusu. Danieli, gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa kerĩ wa ũthamaki wake-rĩ, Nebukadinezaru nĩarotire irooto, agĩtangĩka meciria na akĩũrwo nĩ toro. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩĩta ago na aragũri, na arogi na arori a njata nĩguo moke mamwĩre ũrĩa aarotete. Rĩrĩa mookire makĩrũgama mbere ya mũthamaki, akĩmeera atĩrĩ, nĩ harĩ kĩroto ndootete kĩrĩa kĩrathĩĩnia, na nĩngwenda kũmenya ũrĩa kiugĩte. Hĩndĩ ĩyo arori a njata acio magĩcookeria mũthamaki na rũthiomi rwa Asuriata, makĩmwĩra atĩrĩ, wee mũthamaki ũrotũũra tene na tene, ta kĩĩre ndungata ciaku kĩroto kĩrĩa ũrotete, nacio itaũre kĩroto kĩu. Nake mũthamaki agĩcookeria arori a njata acio, akĩmeera atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo nduĩte ngwatĩirie mũno. Mũngĩaga kũnjĩĩra kĩroto kĩrĩa ndootete na mũgĩtaũre-rĩ, kuuga mũtemangwo mũkue.
nacio nyũmba cianyu imomorwo ituĩke hĩba cia mahiga. No mũngĩnjĩra kĩroto kĩu na mũgĩtaarĩrie-rĩ, nĩngũmũhe iheo, na marĩhi, o na ndĩmũtĩĩithie mũno. Nĩ ũndũ ũcio njĩĩrai ũrĩa ndootete na mũndaũrĩre ũhoro wa kĩroto kĩu.” Makĩmũcookeria o rĩngĩ makĩmwĩra atĩrĩ, “Mũthamaki nĩetĩkĩre kwĩra ndungata ciake ũrĩa arootete, na ithuĩ nĩtũkũmũtaũrĩra kĩroto kĩu.” Nake mũthamaki akĩmacookeria atĩrĩ, “Nĩndĩramenya kũna atĩ mũrenda o kũraiharaihia ihinda, tondũ nĩmũramenya atĩ ũndũ ũyũ nĩguo nduĩte ngwatĩirie mũno. Mũngĩaga kũnjĩra kĩroto kĩu ndootete-rĩ, iherithia rĩanyu no rĩmwe. Mũciirĩire kũnjĩra maũndũ ma kũũhĩtithia na ma waganu, mũgĩĩciiria atĩ ũrĩa nduĩte nĩũkũgarũrũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, njĩrai kĩroto kĩu, na nĩngũmenya atĩ no mũhote gũgĩtaũra.” Nao arori a njata acio magĩcookeria mũthamaki atĩrĩ, “Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe gũkũ thĩ ũngĩhota gwĩka ũguo mũthamaki aroiga. Gũtirĩ mũthamaki, o na arĩ mũnene na arĩ na hinya atĩa, ũrĩ woria mũndũ mũgo, kana mũragũri, kana mũrori wa njata eke ũndũ ta ũcio. Ũndũ ũcio mũthamaki aroria ndũngĩhoteka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩra mũthamaki kĩroto kĩrĩa arotete, tiga o ngai ciki, na ititũranagia na andũ a gũkũ thĩ.” Mũthamaki aigua ũhoro ũcio akĩrakara na akĩngʼũrĩka mũno, nginya agĩathana atĩ andũ arĩa othe oogĩ a Babuloni mooragwo. Nĩ ũndũ ũcio gũkĩrutwo watho andũ acio oogĩ mooragwo, na andũ magĩtũmwo magacarie Danieli na arata ake nĩguo mooragwo. Rĩrĩa Arioki mũnene wa arangĩri a mũthamaki aathiaga kũũraga andũ acio oogĩ a Babuloni-rĩ, Danieli akĩmwarĩria na ũũgĩ, o na eciirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra. Akĩũria ũcio warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ gĩatũma mũthamaki atue itua rĩũru ũguo?” Nake Arioku agĩtaarĩria Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe watariĩ. Danieli aigua ũguo agĩthiĩ harĩ mũthamaki, akĩmũũria amũhe ihinda, nĩgeetha ahote kũmũtaũrĩra kĩroto kĩu. Nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, na akĩmenyithia arata ake ũhoro ũcio, nao nĩo Hanania, na Mishaeli, na Azaria. Akĩmaringĩrĩria mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio warĩ mũhithe, nĩgeetha we hamwe na arata acio ake matikoraganĩrio hamwe na andũ acio angĩ oogĩ a Babuloni. Na rĩrĩ, ũtukũ ũndũ ũcio warĩ mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki. Nake Danieli akĩgooca Ngai wa igũrũ akiuga atĩrĩ, “Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Nĩwe ũgarũranagia mahinda na imera, nĩenehagia athamaki, na akameheria ũthamaki-inĩ. Nĩwe ũheaga andũ arĩa oogĩ ũũgĩ, nao arĩa makũranaga maũndũ akamahe ũmenyo. Nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa marikĩru, o na marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩamenyaga maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ, naguo ũtheri ũtũũranagia nake. Nĩndagũcookeria ngaatho na ndakũgooca, o wee Ngai wa maithe makwa. Nĩũũheete ũũgĩ o na ũhoti, ũkaamenyithia ũhoro ũrĩa tũkũhooete, ũgatũma tũmenye kĩroto kĩa mũthamaki.” Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩthiĩ kũrĩ Arioku, ũcio mũthamaki aamũrĩte athiĩ akooragithie andũ acio oogĩ a Babuloni, akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndũkooragithie andũ acio oogĩ a Babuloni. Ndwara kũrĩ mũthamaki, na nĩngũmũtaũrĩra kĩroto gĩake.” O hĩndĩ ĩyo Arioku agĩtwara Danieli kũrĩ mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩnyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahĩtwo kuuma Juda ũngĩhota kwĩra mũthamaki ũrĩa kĩroto gĩake kiugĩte.” Nake mũthamaki akĩũria Danieli, na nowe Beliteshazaru, atĩrĩ, “No ũhote kũnjĩra kĩroto kĩrĩa ndootete na ũgĩtaũre?” Nake Danieli akĩmũcookeria atĩrĩ, “Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wa arĩa oogĩ, kana mũragũri, kana mũndũ mũgo o na kana mũrathi ũngĩhota kwĩra mũthamaki ũhoro ũcio wa hitho. No nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ igũrũ ũguũranagĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩwe wonetie mũthamaki Nebukadinezaru ũrĩa ũgaikara matukũ-inĩ ma thuutha. Kĩroto gĩaku na cioneki iria irahĩtũkĩire meciria-inĩ maku ũkomete ũrĩrĩ irarĩ ici. Hĩndĩ ĩyo wakomete ũrĩrĩ-inĩ, wee mũthamaki, meciria maku nĩmecũranirie ũhoro wa maũndũ marĩa magooka thuutha-inĩ. Nake ũrĩa mũguũria wa maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ agĩkũguũrĩria ũrĩa gũkahana thuutha-inĩ. Niĩ-rĩ, ndiguũrĩirio ũhoro ũcio ũrĩ hitho-inĩ atĩ tondũ ndĩ na ũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ matũũraga muoyo. No nĩgeetha wee mũthamaki ũmenye ũrĩa kĩroto kĩu kiugĩte, nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ maũndũ macio ũrecũranagia meciria-inĩ maku. Wee mũthamaki, warora nĩwonire mũhianano mũnene warũngiĩ mbere yaku. Mũhianano ũcio warĩ mũnene mũno na nĩwahenahenagia, na warĩ wa kũmakania ũkĩonwo. Mũtwe wa mũhianano ũcio warĩ wa thahabu ĩrĩa therie,
nakĩo gĩthũri kĩaguo na moko ciarĩ cia betha, nayo nda na ciero ciaguo ciarĩ cia gĩcango. Magũrũ maguo maarĩ ma kĩgera, namo makinya maarĩ ma kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba rĩcine. Hĩndĩ o ĩyo wawĩroreire, ihiga inene rĩkĩenjwo, no rĩtienjirwo nĩ moko ma mũndũ, rĩkĩgũtha makinya ma mũhiano ũcio marĩa maarĩ ma kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba, rĩkĩmahehenja. Nakĩo kĩgera kĩu na rĩũmba, na gĩcango, na betha, na thahabu igĩthetherwo tũcunjĩ tũcunjĩ, igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya riũa. Ikĩhuhũkanio nĩ rũhuho, igĩthira biũ na itiacookire kuoneka rĩngĩ. No rĩrĩ, ihiga rĩu rĩagũthie mũhiano ũcio rĩkĩneneha, rĩgĩtuĩka kĩrĩma kĩnene, rĩkĩiyũra thĩ yothe. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warootire, na rĩu nĩtũgũgĩtaũrĩra mũthamaki. Wee mũthamaki-rĩ, nĩwe mũthamaki wa athamaki. Nake Ngai wa igũrũ nĩakũheete ũthamaki, na ũhoti, na hinya, na riiri. Nĩaigĩte andũ a ndũrĩrĩ ciothe moko-inĩ maku, na nyamũ cia gĩthaka, o na nyoni cia rĩera-inĩ. Kũrĩa guothe itũũraga-rĩ, nĩagũtuĩte mwathi wacio ciothe. Wee nĩwe mũtwe ũcio wa thahabu. Thutha waku, nĩgũkarahũka ũthamaki ũngĩ ũtagakorwo na hinya ta waku. Thutha ũcio nĩgũkagĩa na ũthamaki ũngĩ wa gatatũ, nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango, naguo nĩũgaatha thĩ yothe. Marigĩrĩrio nĩgũkarahũka ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩ hinya ta kĩgera, nĩgũkorwo kĩgera kiunanga na gĩkahehenja indo ciothe. Na o ta ũrĩa kĩgera kiunangaga indo igatuĩka tũcunjĩ, ũguo noguo ũkahehenja na unange mothamaki macio mangĩ mothe. O ta ũguo wonire atĩ makinya na ciara ciarĩ cia rĩũmba rĩcine rĩtukanĩte na kĩgera-rĩ, noguo ũthamaki ũyũ ũgaakorwo ũrĩ mũgayũkanu. No rĩrĩ, nĩũgakorwo ũrĩ na hinya wa kĩgera thĩinĩ waguo, o ta ũguo wonire kĩgera kĩu gĩtukanĩte na rĩũmba. O ũguo ciara ciarĩ cia kĩgera gĩtukanĩte na cia rĩũmba-rĩ, noguo ũthamaki ũcio ũgaakorwo kũmwe ũrĩ na hinya na kũrĩa kũngĩ ũgathuthĩkanga. Na o ta ũguo wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba rĩcine-rĩ, noguo andũ nao magaakorwo matukanĩte, na matigatũũra marĩ rũmwe rĩngĩ, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩtukana na rĩũmba. Na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩa athamaki acio, Ngai wa igũrũ nĩakahaanda ũthamaki ũtagacooka kwanangwo, kana ũtigĩrwo andũ angĩ. Nĩũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmaniine, noguo mwene ũgaatũũra wĩhaandĩte tene na tene. Ũcio nĩguo ũtaũri wa kĩoneki kĩa ihiga rĩu rĩenjetwo kuuma kĩrĩma-inĩ, no rĩtienjetwo na moko ma andũ, na nĩrĩo rĩathethereire kĩgera, na gĩcango, na rĩũmba, na betha na thahabu igĩtuĩka tũcunjĩ. Ngai ũcio mũnene nĩamenyithĩtie mũthamaki ũrĩa gũkaahaana thutha-inĩ. Kĩroto kĩu nĩ kĩa ma, naguo ũtaũri wakĩo nĩ wa kwĩhokeka. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Nebukadinezaru akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Danieli, na akĩmũhe gĩtĩĩo kĩnene, na agĩathana atĩ arutĩrwo igongona na ũbumba. Mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, ti-itherũ Ngai waku nĩwe Ngai wa ngai iria ingĩ, na mwathani wa athamaki, na mũguũria wa maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩgũkorwo nĩwahota kũguũria ũndũ ũyũ ũrĩ hitho-inĩ. Nake mũthamaki agĩtũgĩria Danieli, na akĩmũtuga na iheo nyingĩ mũno. Akĩmũtua mwathi wa bũrũri wothe wa Babuloni, na akĩmũtua mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa othe oogĩ a bũrũri ũcio. Nake Danieli agĩthaitha mũthamaki atue Shadiraka, na Mesheki, na Abedinigo arori a mawĩra marĩa marutagwo bũrũri-inĩ ũcio wa Babuloni. No Danieli we mwene agĩikara kũu mũciĩ wa ũthamaki. Danieli, gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Na rĩrĩ, mũthamaki Nebukadinezaru nĩathondekithie mũhianano wa thahabu wa mĩkono 60 kũraiha na igũrũ, na mĩkono 60 kwarama, na akĩũhandithia werũ-inĩ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Nebukadinezaru agĩcooka agĩĩta anene, na anyabara, na abarũthi, na ataari a mũthamaki, na aigi kĩgĩĩna, na aciirithania, na mawakiri, na anene a mabũrũri make mothe moke kĩamũrĩ-inĩ gĩa kwamũra mũhianano ũcio aahandithĩtie. Nĩ ũndũ ũcio, anene na anyabara, na abarũthi, na ataari a mũthamaki, na aigi kĩgĩĩna, na aciirithania, na mawakiri, na anene othe a mabũrũri makĩgomana nĩ ũndũ wa kwamũra mũhianano ũcio mũthamaki Nebukadinezaru aahandithĩtie, nao makĩrũgama mbere yaguo. Nake mũhuhi coro akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, inyuĩ andũ a iruka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, na a mĩario yothe, ta thikĩrĩriai ũrĩa mũthamaki aathanĩte mwĩke. Rĩrĩa mũrĩigua mũgambo wa coro, na mĩtũrirũ, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na kĩnanda kĩa mũgeeto,
na mĩtũrirũ ĩrĩa mĩariĩ, o hamwe na ũini wa mĩthemba yothe-rĩ, o rĩmwe mwĩgũithie thĩ mũhooe mũhianano ũcio wa thahabu ũrĩa Mũthamaki Nebukadinezaru ahaandithĩtie. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekwĩgũithia thĩ na ahooe, o hĩndĩ ĩyo nĩegũikio icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana mũno.” Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa andũ acio maiguire mũgambo wa coro, na mĩtũrirũ, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na kĩnanda kĩa mũgeeto, na ũini wa mĩthemba yothe, andũ othe, na ndũrĩrĩ, na andũ a mĩario yothe makĩĩgũithia thĩ, makĩhooya mũhianano ũcio wa thahabu ũrĩa Mũthamaki Nebukadinezaru aahaandithĩtie. Ihinda o rĩu arori a njata amwe makĩyumĩria, magĩcuuka Ayahudi, makĩĩra Mũthamaki Nebukadinezaru atĩrĩ, "Wee mũthamaki ũrotũũra tene na tene, atĩrĩrĩ, wee mũthamaki nĩũrutĩte uuge waku, ũkoiga atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe akaigua mũgambo wa coro, na mĩtũrirũ, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na kĩnanda kĩa mũgeeto, na mĩtũrirũ ĩrĩa mĩariĩ, na ũini wa mĩthemba yothe no nginya egũithie thĩ, ahooe mũhianano ũcio wa thahabu, na ũkoiga atĩ mũndũ wothe ũtekwĩgũithia thĩ aũhooe, nĩagaikio icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana mũno. No rĩrĩ, nĩ harĩ Ayahudi amwe arĩa wee ũigĩte a kũrora maũndũ ma bũrũri wa Babuloni, na nĩo Shadiraka, na Mesheki, na Abedinigo, arĩa matakũiguaga wee mũthamaki. Matitungatagĩra ngai ciaku, kana makahooya mũhianano wa thahabu ũcio ũhaandithĩtie." Nĩ ũndũ ũcio Nebukadinezaru agĩcinwo nĩ marakara, nake agĩtũmanĩra Shadiraka, na Mesheki, na Abedinigo marehwo harĩ we. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio makĩrehwo mbere ya mũthamaki, nake Nebukadinezaru akĩmooria atĩrĩ, "Nĩ ũhoro wa ma, wee Shadiraka, na Mesheki, na Abedinigo, atĩ mũtitungatagĩra ngai ciakwa, o na kana mũkahooya mũhianano wa thahabu ũcio ũhaandithĩtie? Rĩu-rĩ, mũngĩĩhaarĩria, nĩgeetha rĩrĩa mũrĩigua mũgambo wa coro, na mĩtũrirũ, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na kĩnanda kĩa mũgeeto, na mĩtũrirũ ĩrĩa mĩariĩ, na ũini wa mĩthemba yothe, mwĩgũithie thĩ, mũhooe mũhianano ũcio niĩ thondekithĩtie, nĩ wega mũno. No rĩrĩ, mũngĩrega kũhooya mũhianano ũcio-rĩ, nĩmũgũikio o ro rĩmwe icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana mũno. Na rĩrĩ, hihi nĩ ngai ĩrĩkũ ĩngĩhota kũmũhonokia kuuma guoko-inĩ gwakwa?" Nao Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo magĩcookeria mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ, "Wee Nebukadinezaru, ithuĩ tũtibataire kwĩyarĩrĩria tũrĩ mbere yaku igũrũ rĩa ũhoro ũyũ. Tũngĩikio icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana mũno-rĩ, Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga e na ũhoti wa gũtũruta thĩinĩ warĩo, na nĩwe ũgũtũhonokia kuuma guoko-inĩ gwaku, wee mũthamaki. No rĩrĩ, o na angĩaga gũtũhonokia-rĩ, nĩtũkwenda ũmenye, wee mũthamaki, atĩ ithuĩ tũtingĩtungatĩra ngai ciaku, kana tũhooe mũhianano wa thahabu ũcio wee ũhaandithĩtie." Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo, na agĩtukia gĩthiithi nĩ ũndũ wao. Agĩcooka agĩathana, akiuga icua rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo rĩhiũhe maita mũgwanja ma ũrĩa rĩakoragwo rĩhiũhĩte. Nebukadinezaru agĩatha thigari imwe iria ciarĩ na hinya mũno ita-inĩ rĩake, cioe Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo, imaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio, mehumbĩte kanjũ ciao, na thuruarĩ na iremba, o na nguo icio ingĩ-rĩ, makĩhona magĩkio icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Watho ũcio wa mũthamaki warĩ wa ihenya mũno, narĩo icua rĩkahiũha mũno, ũũ atĩ nĩmbĩ cia mwaki ũcio cioragire thigari iria cianyiitĩte Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo. Nao andũ acio atatũ, mohetwo makarũmio, makĩgũa icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo Mũthamaki Nebukadinezaru akĩgega, akĩrũgama na igũrũ o rĩmwe, akĩũria andũ arĩa maamũheaga kĩrĩra atĩrĩ, "Githĩ ti andũ atatũ tuohire na twamaikia mwaki-inĩ?" Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, "Ĩĩ, nĩ ma ũguo nĩguo mũthamaki." Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, "Hĩ, ta rorai, niĩ ndĩrona andũ ana magĩcangacanga mwaki-inĩ, matarĩ ohe kana makahutio nĩ mwaki. Nake ũcio wa kana ahaana ta ũmwe wa ariũ a Ngai." Nebukadinezaru agĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩakanaga mwaki, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Inyuĩ Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo, inyuĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha." Nĩ ũndũ ũcio Shadiraka, na Meshaki, na Abedinigo makiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nao anene na anyabara, na abarũthi, na arĩa maataga mũthamaki othe makĩmarigiicĩria, makĩona atĩ mwaki ndwamekĩte ũũru mĩĩrĩ yao, kana rũcuĩrĩ rwa mĩtwe yao rũkahĩa, o na nguo iria mehumbĩte itiahĩte.
na matianungaga mwaki o na atĩa. Nake Nebukadinezaru akiuga atĩrĩ, “Ngai wa Shadiraka, na Meshaki, na Abedinego arogoocwo, ũrĩa ũtũmĩte mũraika wake ateithũre ndungata ciake. Maamwĩhokire magĩkararia watho wa mũthamaki, na nĩmekwĩhaarĩirie kũruta mĩoyo yao handũ ha gũtungatĩra kana kũhooya ngai ingĩ tiga Ngai ũcio wao. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩndaruta watho atĩ andũ a rũrĩrĩ o ruothe kana rwario arĩa makaaria ũndũ o wothe wa gũũkĩrĩra Ngai wa Shadiraka, na Meshaki, na Abedinego magaatinangio icunjĩ, na nyũmba ciao imomorwo ituĩke hĩba ya mahiga, nĩgũkorwo gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩngĩhonokania na njĩra ĩno.” Nake mũthamaki agĩtũũgĩria Shadiraka, na Meshaki, na Abedinego kũu bũrũri wa Babuloni. Danieli, gĩcunjĩ gĩa kana. Nĩ niĩ Mũthamaki Nebukadinezaru, ndĩramwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ a iruka ciothe, na ndũrĩrĩ, na andũ a rwario o ruothe arĩa matũũraga thĩ yothe. Mũrogaacĩra makĩria, ndĩ na gĩkeno ngĩmũmenyithia morirũ na maũndũ ma kũgegania marĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno aanjĩkĩire. Kaĩ morirũ make nĩ manene-ĩ! O namo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya-ĩ! Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Atĩrĩrĩ, niĩ Nebukadinezaru ndaarĩ gwakwa mũciĩ, njiganĩire na ngagaacĩra nyũmba-inĩ yakwa ya ũthamaki. Na rĩrĩ, ũtukũ ũmwe ndarootire kĩroto kĩrĩa kĩamakirie mũno. Ngomete ũrĩrĩ-inĩ wakwa-rĩ, maũndũ marĩa maahĩtũkagĩra meciria-inĩ makwa na cioneki ikĩndua nda. Nĩ ũndũ ũcio ngĩathana, ngiuga atĩ andũ arĩa othe oogĩ a Babuloni marehwo mbere yakwa, nĩguo mandaũrĩre kĩroto kĩu. Rĩrĩa ago na aragũri na arori a njata na arathi mohoro mookire, ngĩmeera ũrĩa ndarotete, no nĩmaremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. No thutha wao, Danieli agĩũka mbere yakwa, na niĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndarotete. Nĩwe wĩtagwo Beliteshazaru, tondũ etanĩtio na ngai yakwa, nake akoragwo na roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake. Ngĩĩra Beliteshazaru, mũnene wa ago othe, atĩrĩ, “Nĩnjũũĩ atĩ roho wa ngai iria theru ũrĩ thĩinĩ waku, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ hitho-inĩ ũngĩkũrema. Gĩkĩ nĩkĩo kĩroto gĩakwa, nawe he ũtaũri wakĩo. Ici nĩcio cioneki iria ndonire rĩrĩa ndakomete ũrĩrĩ-inĩ wakwa. Ndarorire ngĩona hau mbere yakwa harũngiĩ mũtĩ ũrĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraihu mũno. Mũtĩ ũcio ũkĩneneha ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakahutia matu mairũ, naguo wonekaga nginya ituri ciothe cia thĩ. Mathangũ maguo maarĩ mathaka, na maciaro maguo makaingĩha. Warĩ na irio cia kũhũnia andũ othe. Nyamũ cia gĩthaka ciaikaraga kĩĩruru-inĩ kĩaguo, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igaikaraga honge-inĩ ciaguo. Indo ciothe iria irĩ muoyo ciarĩaga maciaro maguo.” Ningĩ o ngomete ũrĩrĩ-inĩ wakwa ngĩrora ngĩona cioneki-inĩ icio, na hau mbere yakwa haarĩ na mũrangĩri, mũndũ mũtheru, agĩikũrũka oimĩte igũrũ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, “Temai mũtĩ ũcio na mũhũrũre honge ciaguo. Itithiai mathangũ maguo, na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nacio ciũre ciehere rungu rwaguo, o na nyoni ciume honge-inĩ ciaguo. No rĩrĩ, mũreke gĩthukĩ na mĩri yakĩo ciohwo na kĩgera na gĩcango, nacio itigwo tĩĩri-inĩ, kũu nyeki-inĩ ya gĩthaka. Nĩihwagio nĩ ime rĩa igũrũ, na atũranagia na nyamũ kũu nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Meciria make nĩmagarũo matige gũtuĩka ta ma mũndũ, nake agĩe na meciria ta ma nyamũ, ihinda ta rĩa mĩaka mũgwanja.” Itua rĩu rĩanĩrĩirwo nĩ arangĩri, narĩo rĩgĩĩkĩrwo hinya nĩ arĩa atheru, nĩgeetha arĩa marĩ muoyo mamenye atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe wathaga mothamaki ma andũ, naguo ũthamaki aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe, na agatũũgĩria mũndũ ũtarĩ igweta o na hanini nĩguo ũtuĩke wake. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ, Mũthamaki Nebukadinezaru, ndarotire. Atĩrĩrĩ, wee Beliteshazaru, ta njĩra ũrĩa kiugĩte, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe oogĩ a ũthamaki wakwa nĩmaremetwo nĩ kũndaũrĩra. No rĩrĩ, wee no ũhote, tondũ roho wa ngai iria theru ũrĩ thĩinĩ waku.” Hĩndĩ ĩyo Danieli, na nowe wĩtagwo Beliteshazaru, akĩamba gũtangĩka mũno kwa ihinda, na akĩmaka mũno meciria-inĩ make. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, “Beliteshazaru, tiga kũmakio nĩ kĩroto kĩu kana ũtaũri wakĩo.” Beliteshazaru agĩcookia atĩrĩ, “Mwathi wakwa, naarĩ korwo kĩroto kĩu kĩerekererio thũ ciaku, o na ũtaũri wakĩo wathĩrĩrio andũ arĩa magũthũire. Mũtĩ ũcio wonire, ũrĩa wanenehire na ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakahutia matu mairũ,
na ũkonekaga nĩ thĩ yothe, ũrĩ na mathangũ mathaka na maciaro maingĩ, na ũkaheaga andũ othe irio, na nyamũ cia gĩthaka cikaarahaga kĩĩruru-inĩ kĩaguo, na ũkagĩa na itara honge-inĩ ciaguo cia nyoni cia rĩera-inĩ-rĩ, wee mũthamaki, nĩwe mũtĩ ũcio. Nĩũnenehete na ũkagĩa na hinya, ũnene waku ũgakũra nginya ũkahutia matu mairũ, naguo wathani waku ũgatambũrũka ũgakinya kũndũ kũraya gũkũ thĩ. Wee mũthamaki-rĩ, nĩwonire mũrangĩri, mũndũ mũtheru agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, akiugaga atĩrĩ, temai mũtĩ ũcio na mũwanange, no mũtige gĩthukĩ kĩohetwo na kĩgera na gĩcango, kũu nyeki-inĩ ya gĩthaka, nayo mĩri yakĩo ĩtigwo tĩĩri-inĩ. Nake nĩaihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, nĩaikageta nyamũ cia gĩthaka ihinda rĩa mĩaka mũgwanja. Atĩrĩrĩ, wee mũthamaki, ũtaũri wa kĩroto kĩu nĩguo ũyũ, narĩo ituĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩguo rĩgũkore wee, mũthamaki mwathi wakwa, nĩrĩo rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩũkaingatwo weherio kuuma kũrĩ andũ, ũgatũũranagia na nyamũ cia gĩthaka, ũkaarĩaga nyeki ta ng'ombe, na ũihũgagio nĩ ime rĩa kuuma igũrũ. Mĩaka mũgwanja nĩĩgathira, o nginya ũmenye atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra mothamaki mothe ma andũ, na akamaheana kũrĩ o ũrĩa angĩenda. Watho ũrĩa woigire gĩthukĩ na mĩri yakĩo gĩtigwo, nĩ kuuga atĩ nĩũgacookerio ũthamaki waku rĩrĩa ũkaamenya atĩ wathani uumaga igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio, wee mũthamaki, ĩtĩkĩra kũigua ũtaaro wakwa, tigana na mehia maku, wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ũtige waganu waku, na ũndũ wa kũiguĩra arĩa ahinyĩrĩrie tha. Hihi kwahoteka ũgaacĩru waku ũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩmakorire Mũthamaki Nebukadinezaru. Thutha wa mĩeri 12, rĩrĩa mũthamaki aaceerangaga arĩ nyũmba igũrũ ya ũthamaki kũu Babuloni, akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tiyo Babuloni, itũũra inene rĩrĩa njakĩte rĩrĩ gĩikaro kĩa mũthamaki, na ũndũ wa ũhoti wakwa mũingĩ, na nĩ ũndũ wa riri wa ũnene wakwa? Kahinda o kau aaragia, mũgambo ũkiuma igũrũ, ũkiuga atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ituĩro rĩrĩa ũtuĩrĩirwo, Mũthamaki Nebukadinezaru. Atĩrĩrĩ, nĩwehererio ũhoti wa ũthamaki waku. Nĩũkũingatwo weherio kuuma kũrĩ andũ, ũgatũũranagia na nyamũ cia gĩthaka, ũrĩrĩaga nyeki ta ng'ombe. Mĩaka mũgwanja nĩĩgũthira, o nginya ũmenye atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra mothamaki mothe ma andũ, na akamaheana kũrĩ o ũrĩa angĩenda. O hĩndĩ ĩyo ituĩro rĩrĩa rĩatuĩrĩirwo Nebukadinezaru rĩkĩhinga, akĩingatwo, akĩeherio kuuma kũrĩ andũ, na akĩrĩa nyeki ta ng'ombe. Mwĩrĩ wake waihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha o ta njoya cia nderi, na ndwara ciake ikĩraiha o ta cia nyoni. Na rĩrĩ, mĩaka ĩyo yathira-rĩ, niĩ Nebukadinezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, na ngĩcookererwo nĩ ũgima wa meciiria makwa. Ningĩ ngĩgooca ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ngĩmũtĩa na ngĩkumia ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene. Wathani wake nĩ wathani wa gũtũũra tene na tene, ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Andũ othe a gũkũ thĩ amonaga ta matarĩ bata, nake ekaga ũrĩa ekwenda na mbũtũ cia kũu igũrũ, na andũ arĩa matũũraga gũkũ thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria guoko gwake, kana amũũrie atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo weka? O ihinda-inĩ o rĩu ndacookeirio nĩ ũgima wa meciiria makwa-rĩ, no rĩo ndacookeirio gĩtĩĩo gĩakwa na ũkaru wakwa, nĩgeetha ũthamaki wakwa ũgĩe na riri. Ningĩ ataari akwa na andũ arĩa maarĩ igweta makĩnyamũkĩra, ngĩcookio gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, na ngĩneneha gũkĩra mbere. Na rĩrĩ, niĩ Nebukadinezaru-rĩ, nĩngũkumia na ndũgĩrie na ngooce mũthamaki wa igũrũ, nĩgũkorwo maũndũ marĩa mothe ekaga nĩmagĩrĩire, na mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhooto, nao arĩa mathiaga na mwĩgaatho nĩahotaga kũmanyiihia. Danieli, gĩcunjĩ gĩa gatano. Atĩrĩrĩ, Mũthamaki Belishazaru nĩarugithĩirie andũ ake 1,000 arĩa maarĩ igweta iruga inene, nake akĩnyuanĩra ndibei nao. Rĩrĩa Belishazaru aanyuaga ndibei yake, agĩathana ikombe cia thahabu na cia betha, iria ithe Nebukadinezaru aatahĩte akaruta hekarũ-inĩ Jerusalemu, irehwo nĩgeetha mũthamaki na andũ ake arĩa maarĩ igweta, na atumia ake na thuriya ciake manyue nacio.
Nĩ ũndũ ũcio makĩrehe ikombe icio cia thahabu iria ciatahĩtwo ikarutwo hekarũ-inĩ ya Ngai kũu Jerusalemu. Nake mũthamaki, na andũ ake acio maarĩ igweta, na atumia ake, na thuriya ciake makĩnyua nacio. Nao maanyuaga ndibei, makĩgoocaga ngai cia thahabu, na cia betha, na cia gĩcango, na cia kĩgera, na cia mĩtĩ, na cia mahiga. Na rĩrĩ, o rĩmwe hakĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya ũthamaki hakuhĩ na mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩra tawa. Nake mũthamaki akĩona guoko kũu gũkĩandĩka. Nake mũthamaki agĩthita gĩthiithi na akĩmaka mũno, nginya maru make makĩgũthana, na akĩremwo nĩ kũrũgama na magũrũ make. Mũthamaki akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga aragũri, na arori a njata, na arathi a mohoro marehwo. Nake akĩĩra andũ acio ogĩ a Babuloni atĩrĩ, ũrĩa wothe ũngĩthoma maandĩko maya na anjĩĩre ũrĩa moigĩte, nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa ndathi, na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na nĩegũtuuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nao andũ a mũthamaki arĩa ogĩ othe magĩtoonya kuo, no matiahotire gũthoma maandĩko macio kana kwĩra mũthamaki ũrĩa moigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Mũthamaki Belishazaru agĩkĩrĩrĩria kũmaka, na gĩthiithi gĩake gĩgĩthita makĩria. Andũ ake acio maarĩ igweta makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Mũtumia wa mũthamaki rĩrĩa aiguire inegene rĩa mũthamaki na andũ acio ake marĩ igweta, agĩtoonya nyũmba ĩyo yarĩ na iruga. Akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, "Wee mũthamaki, ũrotũũra nginya tene. Tiga kũmaka o na kana ũtukie gĩthiithi nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ũthamaki-inĩ waku nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake." Matukũ-inĩ ma thoguo-rĩ, nĩonekire arĩ na meciiria marĩ na ũtaũku na ũmenyi o ta wa ngai icio. Thoguo, Mũthamaki Nebukadinezaru, ndĩrakwĩra ũhoro wa thoguo mũthamaki, nĩamũtuire mũnene wa aragũri, na arori a njata, na arathi a mohoro. Mũndũ ũcio Danieli, na nĩwe mũthamaki etire Belishazaru, nĩonekire arĩ na meciiria makuũku, na ũmenyo, na ũtaũku, o na ningĩ ũhoti wa gũtaũra iroto, na gũtaarĩria ndaĩ, na gũtuithania maũndũ marĩa maritũ. Tũmana Danieli etwo na gũkwĩra ũrĩa maandĩko macio moigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Danieli akĩrehwo mbere ya mũthamaki, nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, "Wee nĩwe Danieli, ũmwe wa andũ arĩa baba ũrĩa warĩ mũthamaki aarehire gũkũ matahĩtwo kuuma Juda? Nĩnjiguĩte atĩ ũrĩ na roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũrĩ na ũtaũku, na ũhoti wa gwĩciiria na ũũgĩ wa mwanya. Andũ arĩa ogĩ na aragũri nĩmekũrehetwo harĩ niĩ, mathome maandĩko maya manjĩre ũrĩa moigĩte, no matinahota kũmataarĩria. Rĩu nĩnjiguĩte atĩ wee no ũhote gũtaũra na kũhĩngĩcanũra maũndũ marĩa maritũ. Ũngĩhota gũthoma maandĩko maya na ũnjĩre ũrĩa moigĩte-rĩ, nĩũkũhumbwo nguo ya rangi wa ndathi, na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ." Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, "Iheo icio ciaku ikara nacio arĩ we, nao marĩhi maku ũmahe mũndũ ũngĩ. No o na gũkĩrĩ ũguo-rĩ, nĩngũthomera mũthamaki maandĩko macio, na ndĩmwĩre ũrĩa moigĩte. Atĩrĩrĩ, wee mũthamaki, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩaheire thoguo Nebukadinezaru wathani, na ũnene, na riiri, na ũkaru. Nĩ ũndũ wa kũmũtũgĩria ũguo-rĩ, andũ othe, na ndũrĩrĩ ciothe, na andũ a mĩario yothe nĩmainainaga marĩ mbere yake, na makamwĩtigĩra. Andũ arĩa mũthamaki angĩendire moragwo, nĩamoragithagia. Arĩa angĩendire kũhonokia mĩoyo yao, nĩamahonokagia. Arĩa angĩendire gũtũgĩria, nĩamatũgagĩria. Nao arĩa angĩendire kũnyiihia, nĩamanyiihagia. No rĩrĩa ngoro yake yanyiitirwo nĩ mwĩgaatho na akĩũmio ngoro nĩ mwĩtĩĩo, nĩarutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na kĩa ũrori wake. Akĩingatwo akĩherio kuuma kũrĩ andũ, na akĩgarũrwo akĩgĩa na meciiria ta ma nyamũ. Agĩtũũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, na akĩrĩa nyeki ta ng'ombe. Naguo mwĩrĩ wake waihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, nginya rĩrĩa aamenyire atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe wathaga mothamaki ma andũ, na nĩwe ũmaheanaga kũrĩ o ũrĩa angĩenda kũhe. No wee nawe Belishazaru, mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyiihia, o na ũkorwo nĩwoĩ maũndũ macio mothe. Handũ ha ũguo-rĩ, wee nĩwĩnenehetie makĩria, ũgakararia Mwathani wa igũrũ. Wetirie ikombe iria ciarutĩtwo hekarũ-inĩ yake, ũkĩreherwo. Nawe na andũ aku arĩa marĩ igweta, na atumia aku na thuriya ciaku, mũkĩnyua ndibei nacio. Menyu mũkĩgooca ngai cia betha na cia thahabu, na cia gĩcango na cia kĩgera, na cia mĩtĩ, o na cia mahiga, iria itonaga, kana ikaigua, kana
kana igakũũrana ũndũ. No rĩrĩ, wee ndũigana gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũgwete muoyo waku guoko-inĩ gwake, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Nĩ ũndũ ũcio, agĩtũma guoko kũu gũũke kwandĩke maandĩko macio. Maandĩko macio maandĩkĩtwo maroiga ũũ: Mene, Mene Tekeli Upharsini. Naguo ũtaũri wa ciugo ici nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuuga, Ngai nĩatarĩte matukũ ma ũthamaki waku, na akaũkinyia mũthia. Tekeli nĩ ta kuuga, wee nĩũthimĩtwo na ratiri, ũkoneka nĩũtigairie. Peresi nĩ ta kuuga, ũthamaki waku nĩmũgayanie, ũkaheanwo kũrĩ Amedi na Aperisia. Hĩndĩ ĩyo Belishazaru agĩatha andũ ake, nao makĩhumba Danieli nguo ya rangi wa ndathi, na agĩĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio atĩ nĩwe mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Ũtukũ o ro ũcio, Belishazaru mũthamaki wa Babuloni akĩũragwo, nake Dario ũrĩa Mũmedia akĩoya ũthamaki ũcio, arĩ na ũkũrũ ta wa mĩaka 62. Danieli, gĩcunjĩ gĩa gatandatũ. Na rĩrĩ, Dario nĩonire athuure anene 120 nĩguo matuĩke a gwathanaga ũthamaki-inĩ wake wothe. Ningĩ agĩcooka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ, na ũmwe wa acio atatũ aarĩ Danieli. Anene acio atatũ maigirwo nĩgeetha marehagĩrwo ũhoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩgeetha indo cia mũthamaki itikoore. Nake Danieli akĩoneka arĩ wa mwanya harĩ atongoria acio angĩ othe, o na anene nĩ ũndũ wa ũrĩa aarĩ kĩo mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra. Na nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩtanya kũmũtua mwathi wa ũthamaki ũcio wake wothe. Nĩ ũndũ ũcio atongoria na anene acio angĩ magĩcaria ũndũ mangĩcuukĩra Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no makĩaga ihĩtia. Nĩmagire ũndũ mangĩmũcuukĩra, tondũ aarĩ mwĩhokeku, akaaga ũcuuke kana ihĩtia mĩthiĩre-inĩ yake. Marigĩrĩrio-inĩ andũ acio makĩĩrana atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkoona ũndũ tũngĩcuukĩra Danieli, tiga ũkorirwo nĩ ũndũ ũkoniĩ watho wa Ngai wake. Nĩ ũndũ ũcio atongoria na anene a bũrũri magĩthiĩ marĩ gĩkundi kũrĩ mũthamaki, makĩmwĩra atĩrĩ, wee mũthamaki Dario, ũrotũũra nginya tene. Ithuĩ tũrĩ atongoria a ũthamaki ũyũ, na anyabara, na anene a bũrũri, na andũ arĩa mataga mũthamaki o na abarũthi othe. Nĩtũciirĩte tũkoona arĩ wega wee mũthamaki ũrute watho, naguo ũhinyĩrĩrio atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya Ngai o na ĩrĩkũ kana mũndũ o na ũrĩkũ, tiga akũhoire wee mũthamaki, ihinda rĩa matukũ 63 rĩtanathira, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na rĩrĩ, wee mũthamaki athana watho ũcio ũgĩe ho na wandĩkwo, nawe ũwĩkĩre mũhũri nĩgetha ndũkagarũrwo, kũringana na mawatho ma Amedi na ma Aperisia, marĩa matagarũragwo. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki Dario akĩandĩka watho ũcio na agĩĩkĩra mũhũri. Rĩrĩa Danieli aamenyire atĩ watho ũcio nĩ wandĩkĩtwo-rĩ, akĩinũka gwake, akĩhaica kanyũmba gake ka igũrũ harĩa ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. O mũthenya nĩaturagia ndu maita matatũ akahooya Ngai, akĩmũcokagĩria ngaatho o ta ũrĩa aamenyerete gwĩka hau kabere. Nao andũ acio magĩthiĩ marĩ hamwe, magĩkora Danieli akĩhooya agĩthaitha Ngai amũteithie. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ harĩ mũthamaki na makĩaria nake igũrũ rĩa uuge ũcio wa mũthamaki, makĩmũũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkithirie watho atĩ handũ ha matukũ 30 mũndũ ũngĩhooya Ngai o na ĩrĩkũ kana ahooe mũndũ o na ũrĩkũ tiga o wee mũthamaki, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi? Mũthamaki agĩcookia atĩrĩ, watho ũcio ũrĩ o ho, kũringana na mawatho ma Amedi na Aperisia, marĩa matagarũragwo. Nao magĩcookeria mũthamaki atĩrĩ, Danieli, ũmwe wa andũ arĩa maatahĩtwo kuuma Juda, ndagwathĩkagĩra wee mũthamaki, kana agaathĩkĩra watho ũrĩa wee mwene wandĩkithĩtie. O na rĩu no ahooyaga Ngai wake maita matatũ o mũthenya. Rĩrĩa mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua kĩeha mũno, agĩtua itua rĩa kũhonokia Danieli. Na mũthenya ũcio wothe aatindire akĩgeria ũrĩa angĩhonokia Danieli, o nginya riũa rĩgĩthũa. Hĩndĩ ĩyo andũ acio makĩũngana rĩngĩ magĩthiĩ harĩ mũthamaki na makĩmwĩra atĩrĩ, ririkana, wee mũthamaki, atĩ kũringana na watho wa Amedi na Aperisia, watho ũrĩa mũrute kana mwandĩke nĩ mũthamaki ndũngĩgarũrwo. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩathana, nao makĩrehe Danieli na makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hĩndĩ ciothe-rĩ, arogũteithũra. Ihiga rĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki agĩĩkĩra mũhũri na gĩcũhĩ gĩake mwene, na icũhĩ cia andũ ake arĩa maarĩ igweta, nĩgeetha gũtikagĩe ũndũ ũngĩgarũrwo ũkoniĩ Danieli. Nake mũthamaki agĩcooka nyũmba yake ya ũthamaki, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio na atarĩ na maũndũ ma gwĩkenia.
na ũtukũ ũcio wothe ndaigana kuona toro. Na kwarooka gũkĩa-rĩ, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na akuhĩrĩria irima rĩu, agĩĩta Danieli na mũgambo ũrĩ na ruo rũnene, akĩmũũria atĩrĩ, "Danieli, wee ndungata ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hĩndĩ ciothe nĩakũhonoketie kuuma kũrĩ mĩrũũthi?" Nake Danieli agĩcookeria mũthamaki atĩrĩ, "Wee mũthamaki ũrotũũra nginya tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, nake arahinga mĩrũũthi tũnua. Ndĩrĩ ũndũ mũũru ĩnjĩkĩte, tondũ nĩnyonetwo itarĩ na mahĩtia njĩkĩte maitho-inĩ make. Ningĩ o nawe mũthamaki ndirĩ ndakũhĩtĩria." Nake mũthamaki agĩkena mũno, na agĩathana Danieli arutwo irima rĩu rĩa mĩrũũthi. Nake Danieli aarutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi, ndaarĩ na handũ aagurarĩtio, tondũ we nĩehokete Ngai wake. Nake mũthamaki agĩathana, akiuga atĩ andũ arĩa maathitangĩte Danieli manyiitwo, macooke marehwo na maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi, hamwe na atumia ao na ciana ciao. Na rĩrĩ, o na matanakinya irima gĩtina-rĩ, mĩrũũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya, na ĩkĩhehenja mahĩndĩ mao mothe. Mũthamaki Dario agĩcooka akĩandĩkĩra andũ othe, na ndũrĩrĩ, na andũ a mĩario yothe bũrũri-inĩ guothe marũa, akĩmeera atĩrĩ, "Mũrogaacĩra mũno makĩria. Nĩndahĩtũkia watho, atĩ kũrĩa guothe ũthamaki ũyũ wakwa wakinya-rĩ, andũ no nginya metigagĩre na matĩage Ngai wa Danieli. Nĩgũkorwo nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, na atũũraga nginya tene. Ũthamaki wake ndũrĩ hĩndĩ ũkaaniinwo o na rĩ, naguo wathani wake ndũrĩ hĩndĩ ũgaathira. Nĩwe ũteithũranaga na akahonokania, nĩwe wĩkaga morio na magegania kũu igũrũ o na gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli kuuma kũrĩ hinya wa mĩrũũthi." Nĩ ũndũ ũcio Danieli akĩgaacĩra hĩndĩ ya wathani wa Dario, o na wathani-inĩ wa Kurusu ũrĩa Mũperisia. Danieli, gĩcunjĩ kĩa mũgwanja. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Belishazaru mũthamaki wa bũrũri wa Babuloni, Danieli nĩarootire kĩroto, na akĩona cioneki meciria-inĩ make akomete ũrĩrĩ-inĩ wake, nake akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu. Danieli akiuga atĩrĩ, "Niĩ Danieli-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona huho inya cia igũrũ ikĩhurutanĩra igũrũ wa iria rĩrĩa inene. Naho hau hakiumĩra nyamũ inya ciarĩ nene kuuma iria-inĩ rĩu, na gũtirĩ yahanaga ĩrĩa ĩngĩ. Nyamũ ya mbere yahanaga ta mũrũũthi, na yarĩ na mathagu ta ma ndiyũ. Ngĩikara ndorete nginya rĩrĩa njoya ciayo ciamunyirwo. Nayo ĩgĩcooka ĩkĩona igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ ta mũndũ, na ĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Na hau mbere yakwa nĩ haarĩ na nyamũ ĩngĩ ya keerĩ, nayo yahanaga ta nduba. Nayo nyamũ ĩyo nĩyambararĩtie mwena ũmwe wayo, na ĩkarũma mbaru ithatũ na kanua gatagatĩ ka magego mayo. Nayo ĩkĩĩrwo atĩrĩ, 'Ũkĩra ũrĩa nyama nginya ũiganie.' Thuutha ũcio ngĩrora na ngĩona hau mbere yakwa nyamũ ĩngĩ, nayo yahanaga ta ngarĩ. Mogo-inĩ wayo yarĩ na mathagu mana mahaanaga ta ma nyoni. Nyamũ ĩyo yarĩ na mĩtwe ĩna, na nĩyahetwo ũhoti wa gwathana. Thuutha ũcio niĩ Danieli-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona nyamũ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakaria na ya gũtua mũndũ nda. Na nĩyarĩ na hinya mũno. Nyamũ ĩyo yarĩ na magego manene ma kĩgera, na yahehenjaga na ĩgatambura kĩrĩa yoraga, na kĩrĩa gĩatigara ĩkarangĩria na magũrũ. Yarĩ na ngũrani na nyamũ icio ingĩ cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Rĩrĩa ndeciragia ũhoro wa hĩa icio-rĩ, ngĩona hau mbere yakwa haarĩ na rũhĩa rũngĩ, na rwarĩ rũnini, rũkĩmera gatagatĩ ka icio ingĩ. Nacio hĩa ithatũ cia iria ciarĩ cia mbere ikĩmunyũka biũ, ikĩrweherera. Naruo rũhĩa rũu rwarĩ na maitho ta ma mũndũ, na kanua kaaragia ndeto cia mwĩtĩĩo. O ndorete ngĩona, itĩ cia ũnene ikĩigwo handũ hacio. Nake ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene agĩikarĩra gĩtĩ gĩake, nacio nguo ciake cierũhĩte ta ira, na njuĩrĩ cia mũtwe wake ikerũha ta guoya wa ng'ondu. Gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩ nĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo maarĩ ma mwaki ũgwakana. Rũũĩ rwa mwaki nĩ rwathereraga ruumĩte hau mbere yake, nake agatungatĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri, na andũ ngiri 10 maita ngiri 10 makarũgama mbere yake. Igooti rĩgĩikara thĩ rĩciirithanie, nao mabuku makĩhingũrwo. Ningĩ ngĩthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria nĩ ũndũ wa ciugo cia mwĩgaatho iria rũhĩa rũu rwaragia. Ngĩikara ndorete nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo, na mwĩrĩ wayo ũkĩanangwo na ũgĩikio thĩinĩ wa mwaki ũcio wakanaga. Nyamũ icio ingĩ nĩciatunyĩtwo ũhoti wacio wa gwathana, no nĩcietĩkĩrĩtio ciikarange muoyo kwa ihinda. Ningĩ-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki,
ngĩona hau mbere yakwa haarĩ na mũndũ wahaanaga ta mũrũ wa mũndũ, agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu. Nake agĩkuhĩria ũcio ũtũire ho kuuma o tene, na agĩtwarwo harĩa aarĩ. Nake akĩheo wathani, na riiri, na hinya wa gwathana. Nacio iruka ciothe, na ndũrĩrĩ, na andũ a mĩario yothe makĩmũhooya. Wathani wake nĩ wathani wa gũtũũra tene na tene, na ndũgaathira, naguo ũthamaki wake ndũrĩ hĩndĩ ũkaanangwo. Niĩ Danieli nĩndatangĩkire roho-inĩ, nacio cioneki iria ciahĩtũkĩire meciria-inĩ makwa igĩĩthĩĩnia mũno. Ngĩkuhĩrĩria ũmwe wa acio maarũngiĩ hau, ngĩmũũria andaarĩrie ma ya ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũndũ ũcio akĩndaũrĩra maũndũ macio mothe, akĩnjĩĩra atĩrĩ, nyamũ icio inya nene nĩ mothamaki mana marĩa makaarahũka gũkũ thĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa atheru a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩo makaamũkĩra ũthamaki na matũũre naguo nginya tene. Ĩĩ, ti itherũ, matũũre naguo nginya tene na tene. Ningĩ ngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa nyamũ ĩyo ya kana ĩrĩa yarĩ na ngũũrani na icio ingĩ, na yarĩ ya kũmakania mũno, ĩrĩ na magego mayo ma kĩgera na ndwara cia gĩcango. Nyamũ ĩyo yahehenjaga na ĩgatambuuranga kĩrĩa yoraga, na ĩkarangĩria na magũrũ kĩrĩa gĩatigara. O na ningĩ ngĩenda kũmenya ũhoro wa hĩa icio ikũmi ciarĩ mũtwe wayo, na wa rũhĩa rũu rũngĩ rwacookire kũmera, o na wa hĩa icio ithatũ ciamunyũkire rũu rũngĩ rwamera. Menye ũhoro wa rũhĩa rũu ruonagwo ta rwarĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ, na rwarĩ na maitho na kanua kaaragia ndeto cia mwĩgaatho. O njũthĩrĩirie-rĩ, rũhĩa rũu rũgĩtharĩkĩra andũ arĩa atheru, rũkĩrũa nao na rũkĩmahoota, o nginya rĩrĩa ũcio ũtũire ho kuuma o tene okire, na agĩtuĩra andũ acio atheru a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ciira wa kĩhooto. Narĩo ihinda rĩgĩkinya makĩĩgwatĩra ũthamaki. Ningĩ akĩndaarĩria akĩnjiguithia atĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana nĩ ũthamaki wa kana ũrĩa ũkaagĩa gũkũ thĩ. Ũgaakorwo ũrĩ na ngũũrani na mothamaki marĩa mangĩ mothe, na nĩũkaniina thĩ yothe, ũmĩrangĩrie na ũmĩhehenje. Nacio hĩa icio ikũmi nĩ athamaki ikũmi arĩa makoima thĩinĩ wa ũthamaki ũcio, na thutha wao mũthamaki ũngĩ nĩakarahũka, ũrĩ na ngũũrani na arĩa angĩ maarĩ mbere yake, na nĩagatooria athamaki acio atatũ. Nĩakaaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ahinyĩrĩrie andũ ake arĩa atheru, o na agerie kũgarũra mahinda na mawatho marĩa matue. Nao andũ arĩa atheru nĩmakaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe, na mahinda meerĩ, na nuthu ya ihinda. No igooti nĩrĩgaikara thĩ rĩciirithanie, na thutha wa ũguo acooke atunywo wathani wake, na wanangwo biũ nginya tene. Ningĩ wathani, na ũhoti, na ũnene wa mothamaki marĩa marĩ gũkũ thĩ guothe cinengerwo andũ arĩa atheru, andũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wake nĩ ũthamaki wa gũtũũra nginya tene na tene, nao aathani othe nĩmakamũhooyaga na mamwathĩkagĩre. Ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau, niĩ Danieli-rĩ, nĩndatangĩkire mũno meciria-inĩ makwa, na ngĩtukia gĩthiithi, no ngĩikara ngĩcũranagia ũhoro ũcio ngoro-inĩ yakwa. Danieli, gĩcunjĩ gĩa kanana. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa gatatũ wa wathani wa mũthamaki Belishazaru-rĩ, niĩ Danieli nĩndonire kĩoneki kĩngĩ, thutha wa kĩrĩa ndonete mbere. Kĩoneki-inĩ kĩu gĩakwa ndeyonire ndĩ itũũra-inĩ igitĩre rĩa Shushani bũrũri-inĩ wa Elamu, kĩoneki-inĩ kĩu ndeyonire ndĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Ulai. Na rĩrĩ, ngĩcũthĩrĩria, na hau mbere yakwa ngĩona ndũrũme ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ, na yarĩ na hĩa igĩrĩ, nacio ciarĩ ndaaya. Rũhĩa rũmwe rwarĩ rũraihu gũkĩra rũrĩa rũngĩ, o na gũtuĩka nĩruo rwamerete thuutha. Ngĩcooka ngĩona ndũrũme ĩyo yaguthũka ĩrorete mwena wa ithũĩro na wa gathigathini na wa gũthini, no gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ĩngĩahotire kũmĩtiiria, na gũtirĩ ĩngĩahotire kwĩhonokia kuuma harĩ hinya wayo. Yekaga o ta ũrĩa ĩngĩendire gwĩka, nayo ĩkĩgĩa na hinya mũno. Na rĩrĩa ndacũranagia ũhoro ũcio, o rĩmwe hagĩũka thenge yumĩte mwena wa ithũĩro, ĩtuĩkanĩirie thĩ yothe ĩtekũhutia thĩ. Nayo thenge ĩyo yarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene thiithi-inĩ, ĩgĩũka yerekeire harĩ ndũrũme ĩrĩa yarĩ na hĩa igĩrĩ, ĩyo ndonete ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Ĩkĩmĩguthũkĩra ĩrĩ na mangʼũrĩ manene. Ngĩona yatharĩkĩra ndũrũme ĩyo ĩrakarĩte mũno, ĩkĩringa ndũrũme ĩyo na ĩkiunanga hĩa ciayo cierĩ. Nayo ndũrũme ĩyo ndĩarĩ na hinya wa kũmĩtiiria. Nĩ ũndũ ũcio thenge ĩyo ĩkĩmĩgũtha, ĩkĩmĩgũithia thĩ na ĩkĩmĩrangĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũhonokia ndũrũme ĩyo kuuma harĩ hinya wa thenge ĩyo. Thenge ĩyo ĩkĩgĩa na hinya mũno, no rĩrĩa hinya wayo waingĩhire mũno-rĩ, rũhĩa rũu rwayo rũnene rũkiunĩka, na ithenya rĩaruo hakĩmera hĩa ingĩ inya nene, irorete mĩena ĩna ĩrĩa huho iria cia igũrũ ihurutanaga. Na rĩrĩ,
rũmwe rwacio rũkĩmerererwo nĩ rũhĩa rũngĩ, rũrĩa rwambĩrĩirie rũrĩ rũnini, no rũgĩkũra rũkĩgĩa na hinya rwerekeire mwena wa gũthini, na wa irathĩro, na wa bũrũri ũrĩa mũthaka, rũkĩraiha nginya rũgĩkinyĩra mbũtũ cia igũrũ, na rũkĩrutũrũra mbũtũ imwe rũgĩcigũithia thĩ, na rũgĩcirangĩrĩria. Rũgĩtũũgĩria rũnenehe rũiganane na mũtongoria wa mbũtũ icio cia igũrũ, rũkĩeheria magongona marĩa maacinagwo o mũthenya kuuma harĩ we, nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩngʼaũranio. Nĩ ũndũ wa ũremi, mbũtũ cia andũ arĩa atheru na magongona ma o mũthenya makĩneanwo harĩ ruo, rũkĩgaacĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa rwekire, naguo ũhoro wa ma ũgĩteanĩrio. Ningĩ ngĩcooka ngĩigua ũmwe wa andũ arĩa atheru akĩaria, nake ũngĩ mũtheru akĩmũũria atĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ-rĩ, gĩgũikara ihinda rĩigana atĩa gĩgĩkahingio? Kĩoneki kĩu gĩkoniĩ magongona ma o mũthenya, na ũremi ũcio wa kũrehe ihooru, na kũneanwo wa gĩikaro kĩrĩa gĩtheru, na kũrangĩrĩrio thĩ kwa mbũtũ. Nake akĩnjookeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thuutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩgĩkaamũrwo rĩngĩ. Rĩrĩa niĩ Danieli nderoragĩra kĩoneki kĩu o ngĩgeragia kũmenya gĩtũmi gĩakĩo-rĩ, hau mbere yakwa hakĩrũgama ũmwe wahaanaga ta mũndũ. Na ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũgĩtana kuuma rũũĩ rwa Ulai, ũkiuga atĩrĩ, wee Gabulieli, ta taũrĩra mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu onete. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie harĩa ndarũgamĩte, ngĩtuĩka nda, ngĩgwa ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ wega ũmenye atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ mahinda ma ithirĩro. Hĩndĩ ĩyo aanjaragĩria-rĩ, ndaarĩ toro mũnene, ngakoma ndurumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake akĩhutia na akĩnjũkĩria, akĩndũgamia na igũrũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngũkwĩra ũrĩa gũkahana thutha-inĩ hĩndĩ ya mangʼũrĩ, tondũ rĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ mahinda marĩa maathĩrĩirio ma ithirĩro. Ndũrũme ĩyo wonire ĩrĩ na hĩa igĩrĩ, hĩa icio irũgamĩire athamaki a Media na Perisia, nayo thenge ĩyo ĩrĩ na maguoya maingĩ mũrĩ nĩyo mũthamaki wa Yunani, na rũhĩa rũu rũnene rũrĩ thiithi nĩruo mũthamaki wakuo wa mbere. Hĩa icio inya ciamerire ithenya rĩa rũhĩa rũu roinĩkire, irũgamĩire mothamaki mana marĩa makoima thĩinĩ wa bũrũri wake, no matigakorwo marĩ na ũhoti ta wake. Ningĩ mahinda ma kũrigĩrĩria ma ũthamaki wao, rĩrĩa andũ aremi magaakorwo maganĩte biũ, nĩgũkarahũka mũthamaki ũngĩ ũtarĩ tha, mũndũ mwara na mũũgĩ na maũndũ ma ungumania. Nĩakagĩa na hinya mũno, no ti ũndũ wa ũhoti wake mwene. Nĩakarehithia mwanangĩko wa kũmakania, ningĩ nĩakagaacĩra ũndũ-inĩ wothe ageeka. Nĩakaniina andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa a Ngai. Nĩagatũma maũndũ ma maheeni magaacĩre, na nĩakeyona arĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa makaigua ta kũrĩ thayũ nĩguo nake akoragithia andũ aingĩ, o na okĩrĩre mwena wa anene. No rĩrĩ, nĩakanangwo, no ti hinya wa mũndũ ũkaamwananga. Kĩoneki kĩu wonirio kĩa mahwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ-rĩ, nĩ kĩa ma. No rĩrĩ, hingĩria ũhoro wa kĩoneki kĩu, tondũ gĩkoniĩ mahinda marĩ kũrora gĩkahingio. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ Danieli ngĩthirwo nĩ hinya, na ngĩikara ndĩ mũrũaru mĩthenya mĩingĩ. Ngĩcooka ngĩũkĩra, na ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mũthamaki. Nĩndainainirio nĩ kĩoneki kĩu, tondũ ndiahotire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Danieli, gĩcunjĩ gĩa kenda. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Dario mũrũ wa Ahasuerusu, wa rũciaro rwa Amedi, ũrĩa watuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Babiloni, mwaka-inĩ wa mbere wa wathani wake-rĩ, niĩ Danieli nĩndataũkĩirwo kuuma maandĩko-inĩ matheru nĩ kiugo kĩrĩa Jehova eerĩte mũnabii Jeremia, atĩ Jerusalemu nĩgũgakira ihooru mĩaka 70. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩhũgũrĩra Jehova Ngai, ngĩmũhooya, ngĩmũthaithaga ndĩhingĩte kũrĩa irio, na ndĩhumbĩte nguo ya ikũnia, na ngehurĩria mũhu mũtwe. Ngĩhooya Jehova Ngai wakwa, na ngiumbũra mehia, ngĩmwĩra atĩrĩ, wee Mwathani Ngai mũnene na wa gwĩtigĩrwo, o wee ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo kũrĩ andũ othe arĩa mamwendete na magaathĩkĩra maathani make, nĩtwĩhĩtie na tũgeka ũũru. Nĩtũkoretwo tũrĩ aaganu na tũkarema, tũkahutatĩra maathani maku na mawatho maku, na tũkarega kũigua anabii acio ndungata ciaku, arĩa maaragia makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku makĩarĩria athamaki aitũ, na anene aitũ, o na maithe maitũ, o na andũ othe a bũrũri witũ. Wee Mwathani-rĩ, ũrĩ mũthingu, no ithuĩ-rĩ, ũmũthĩ ũyũ tũiyũirwo nĩ thoni, ithuĩ andũ a Juda, na andũ a Jerusalemu, na andũ othe a Isiraeli, arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraya, mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa ũtũhurunjĩire nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka harĩ we. Atĩrĩrĩ, wee Jehova,
ithuĩ na athamaki aitũ, na anene aitũ na maithe maitũ, tũiyũrĩtwo nĩ thoni nĩ ũndũ wa mehia marĩa tũkwĩhĩirie. Jehova Ngai witũ nĩ wa tha, na nĩarekanagĩra, o na gũkorwo ithuĩ nĩtũmũremeire. Tũtiathĩkĩire Jehova Ngai witũ kana tũkarũmia mawatho make, marĩa aatũheire na tũnua twa anabii, ndungata ciake. Bũrũri wothe wa Isiraeli nĩwagararĩte watho waku, na ũgakũhutatĩra, na ũkarega gũgwathĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkinyĩirwo nĩ irumi, na tũgacookererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, ndungata ya Ngai, tondũ nĩtũkwĩhĩirie. Na rĩu nĩũhingĩtie ciugo iria waririe cia gũtũũkĩrĩra, ithuĩ na anene aitũ na ũndũ wa gũtũrehithĩria mwanangĩko mũnene. Gũkũ thĩ guothe, gũtirĩ gwekwo ũndũ mũnene ta ũrĩa wĩkĩtwo Jerusalemu. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa-rĩ, mwanangĩko ũyũ wothe nĩũtũkinyĩrĩire. No rĩrĩ, tũtirĩ tũramatha gwĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai witũ, nĩguo tũtigane na mehia maitũ na tũcũranie ũhoro waku wa ma. Jehova ndaatithirie gũtũrehera mwanangĩko ũcio, nĩgũkorwo Jehova Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga. No ithuĩ, tũtiigana kũmwathĩkĩra. Na rĩrĩ, wee Mwathani Ngai witũ, o wee warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na guoko kwa hinya, na ũkĩĩgĩĩra igweta rĩrĩa rĩtũũraga ho nginya ũmũthĩ, ithuĩ nĩtwĩhĩtie na tũgeka ũũru. Atĩrĩ, wee Mwathani, kũringana na ciĩko ciaku cia ũthingu, ehereria Jerusalemu, itũũra rĩu rĩaku inene, na kĩrĩma gĩaku gĩtheru marakara na mangʼũrĩ maku. Mehia maitũ na mawaganu ma maithe maitũ nĩmo matũmĩte Jerusalemu hamwe na andũ aku matuĩke kĩndũ gĩa gũconorithio harĩ andũ arĩa othe matũthiũrũrũkĩirie. Na rĩrĩ, Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũigua mahoya na mathaithana ma ndungata ĩno yaku. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, wee Mwathani, iguĩra handũ haku hatheru tha, o hau hakirĩte ihooru. Atĩrĩrĩ, wee Ngai, thikĩrĩria na ũtũigue. Ũhingũre maitho maku, wone ihooru rĩa itũũra inene rĩrĩa rĩtarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũtiragũthaitha nĩ ũndũ tũrĩ athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Wee Mwathani, tũthikĩrĩrie. Wee Mwathani, tũrekere. Wee Mwathani, tũigue na ũtũteithie. Nĩ ũndũ waku, wee Ngai wakwa, ndũkagonderere nĩ ũndũ wa itũũra rĩaku inene na andũ aku metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Na rĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndaaragia ngĩhooyaga na ngiumbũraga mehia makwa na ma andũ akwa a Isiraeli, na ngĩthaitha Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩake gĩtheru, o ndĩo mahooya-inĩ-rĩ, Gabulieli mũndũ ũrĩa ndonire kĩoneki-inĩ kĩa mbere, agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Nake akĩndaarĩria atĩrĩ, "Atĩrĩrĩ Danieli, rĩu ndoka ngũhe ũmenyo na ũtaũku. O rĩrĩa wambĩrĩirie kũhooya-rĩ, noguo icookio rĩheanirwo. Na niĩ ndatũmwo njũke ngwĩre, tondũ ũrĩ mũndũ mwende mũno. Nĩ ũndũ ũcio, cũrania ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ngũkwĩra, na ũtaũkĩrwo nĩ kĩoneki kĩu. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku, na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgeetha hagĩe na ihinda rĩa kũniina ũmaramari, na rĩa gũtigana na mehia, na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe, nakĩo kĩoneki na ũrathi ciĩkĩrwo mũhũũri, nake ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrwo atĩrĩ, kuuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcookererio na rĩakwo rĩngĩ, nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agooka-rĩ, nĩgũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩrĩgaakwo rĩngĩ, hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro, no gũgaakorwo kũrĩ mahinda ma thĩĩna. Thuutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩakooragwo, na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgooka thuutha wake nĩmagathũkangia itũũra rĩu inene o na handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgooka ta mũiyũro wa maaĩ, nayo mbaara ĩgaathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩgũgacooka gũkire ihooru. Nĩakagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩagatũma magongona na maruta matige kũrutwo. Na handũ hamo, mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩakarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu, o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgaakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mangʼũrĩ. Danieli, gĩcunjĩ gĩa 10. Atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa 3 wa Kurusu mũthamaki wa Perisia, Danieli, na nĩwe watuĩtwo Beliteshazaru, nĩaguũrĩirio maũndũ. Ndũmĩrĩri ya ũguũrio ũcio yarĩ ya ma, na yakoniĩ ũhoro wa mbaara nene. Gũtaũkĩrwo kwa ndũmĩrĩri ĩyo gwokire kũrĩ we na njĩra ya kĩoneki. Ihinda-inĩ rĩu-rĩ,
Niĩ Danieli ndakoretwo ngĩcakaya handũ ha ciumia ithatũ. Nĩndehingĩte kũrĩa irio njega, kanua gakwa gatiacamire nyama kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta o na hanini, o nginya ciumia icio ithatũ igĩthira. Mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere, ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rũrĩa rũnene rwa Tigirisi. Ngĩtiira maitho, na hau mbere yakwa ngĩona mũndũ wehumbĩte nguo cia gatani, na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa therie mũno. Mwĩrĩ wake watariĩ ta inagĩ rĩrĩa rĩĩtagwo thumarati, na ũthiũ wake wahenagia ta rũheni. Maitho make maahaanaga ta imũrĩ cia mwaki, na moko make na magũrũ maahaanaga ta gĩcango gĩkumutha gĩkahenia. Naguo mũgambo wake watariĩ ta mũgambo wa andũ aingĩ. Niĩ Danieli-rĩ, no niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu, nĩgũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire, no nĩmaiyũrirwo nĩ guoya, makĩũra magĩthiĩ kwĩhitha. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtigwo ndĩ o nyiki ndĩroire kĩoneki kĩu kĩnene. Ngĩcooka ngĩthirwo nĩ hinya, ngĩthitia gĩthita ngũkua, na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Ngĩcooka ngĩigua akĩaria, na rĩrĩa ndamũthikagĩrĩria, ngĩnyiitwo nĩ toro mũnene, ngĩgwa ndurumithĩtie ũthiũ wakwa thĩ. Na rĩrĩ, ngĩhutio na guoko, gũkĩnjoya na igũrũ, gũkĩnjiga ndurĩtie ndu ndĩnyitĩire thĩ na moko, ngĩinainaga. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, wee mũtĩĩe mũno, cũrania wega ciugo ici ngiria gũkwarĩria, na ũũkĩre na igũrũ, nĩgũkorwo rĩu nĩgũtũmwo ndatũmwo kũrĩ we. Na aarĩkia kũnjĩra ũguo, ngĩrũgama o ngĩinainaga. Agĩcooka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra. Kuuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ, na ũkĩnyiihia mbere ya Ngai waku-rĩ, ciugo ciaku nĩciaiguirwo, na rĩu ndoka nĩgeetha ngũhe ũhoro wacio. No rĩrĩ, mũnene wa ũthamaki wa Perisia nĩangirĩrĩirie mĩthenya 41. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mikaeli, ũmwe wa araika arĩa anene, okire kũndeithia, tondũ nĩndahingĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Perisia. Rĩu ndoka ngũtarie maũndũ marĩa magaakora andũ anyu matukũ ma thuutha, tondũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ ihinda rĩrĩa rĩgooka. Na rĩrĩa aanjĩraga ũhoro ũcio, ngĩinamia ũthiũ thĩ, ngĩremwo nĩ kwaria. Ningĩ ũngĩ wahaanaga ta mũndũ akĩhutia iromo ciakwa, ngĩtumũra kanua na ngĩambĩrĩria kwaria. Ngĩĩra ũcio warũngiĩ mbere yakwa atĩrĩ, Mwathi wakwa, niĩ ndĩmũhote nĩ ruo rũnene tondũ wa kĩoneki kĩu, na ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka. Niĩ ndungata yaku-rĩ, ndakĩhota atĩa kwaria nawe mwathi wakwa? Nĩgũkorwo nĩthirĩtwo nĩ hinya o na mĩhũmũ yakwa. Ningĩ ngĩcooka ngĩigua ndahutio rĩngĩ nĩ ũcio wahaanaga ta mũndũ, akĩnjĩkĩra hinya, akĩnjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, wee mũndũ ũyũ mũtĩĩe mũno, ũrogĩa na thayũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩkĩre hinya. Na rĩrĩa aanjarĩirie ũguo, ngĩcookwo nĩ hinya, na niĩ ngiuga atĩrĩ, rĩu mwathi wakwa aria tondũ nĩwanjĩkĩra hinya. Nake akĩnjũũria atĩrĩ, wee nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke kũrĩ we? Nĩngũcooka o narua ngarũe na mũnene wa Perisia, na ndathiĩ-rĩ, nake mũnene wa Ũyunani nĩegũka. No nĩngwamba gũkwĩra ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa ma. Ndirĩ mũndũ ũndeithagia ngĩrũa nao tiga Mikaeli, mũnene wanyu. Danieli, gĩcunjĩ gĩa 11. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Dario, ũcio Mũmedia, nĩndarũgamire nake ndĩmũteithĩrĩria ndĩmwĩkĩre hinya. Na rĩu, nĩngũkwĩra ũhoro wa ma, athamaki angĩ atatũ nĩmakarahũka a kũu Perisia, na thutha ũcio kwarahũke ũngĩ wa kana, ũrĩa ũgaatonga gũkĩra acio angĩ othe. Na rĩrĩa akaagĩa na hinya mũnene nĩ ũndũ wa ũtonga ũcio wake, nĩakarahũra andũ othe mokĩrĩre ũthamaki wa Ũyunani. Ningĩ nĩgũkarahũka mũthamaki ũngĩ ũrĩ na hinya makĩria, ũrĩa ũgaathanaga na hinya mũingĩ na ekage o ũrĩa angĩenda gwĩka. Aarĩkia kwarahũka-rĩ, ũthamaki wake nĩũgatũkana na ũgayanĩrio mĩena ĩna kũrĩa huho iria inya cia matuire ihurutanagĩra. Naguo ũthamaki wake ndũkagaywo nĩ andũ a rũciaro rwake, kana ũgĩe na hinya ta ũrĩa aarĩ naguo, tondũ ũthamaki wake nĩũgathengio uume harĩo, na ũheo andũ angĩ. Mũthamaki wa mwena wa gũthini nĩakagĩa na hinya, no ũmwe wa atongoria ake a ita nĩakagĩa na hinya kũmũkĩra, acooke gwathana ũthamaki-inĩ wake na hinya mũnene. Na rĩrĩ, mĩaka yathirathira, nĩmagacooka kũiguana. Mwarĩ wa mũthamaki ũcio wa gũthini nĩagathiĩ kũrĩ mũthamaki wa gathigathini, nĩguo magĩe na kĩrĩko kĩa ũiguano. No mũtumia ũcio ndagatũũra arĩ na hinya, o na mũthamaki ũcio na hinya wake matigatũũra. Matukũ-inĩ macio mũtumia ũcio nĩagakunyanĩrwo oragwo hamwe na ndungata ciake cia ũthamaki. Na ithe,
o na mũndũ ũrĩa wamũteithagĩrĩria. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa rũciaro rwake nĩakarahũka ithenya rĩake, nake nĩagatharĩkĩra ita rĩa mũthamaki wa gathigathini, na atoonye itũũra rĩake rĩrĩa rĩirigĩre. Nĩakarũa nao na amatoorie. Ningĩ nĩagataha ngai ciao cia mĩhianano, na mĩhianano yao ya kĩgera, na indo ciao cia goro cia betha na cia thahabu acikuue acitware bũrũri wa Misiri. Nĩagatigana na mũthamaki ũcio wa gathigathini ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Nake mũthamaki wa gathigathini nĩagatharĩkĩra mũthamaki ũcio wa bũrũri wa gũthini, no nĩagacoka ahũndũke nginya bũrũri-inĩ wake. No ariũ ake nĩmakehaarĩria kũrũa mbaara, macokanĩrĩrie mbũtũ nene ya ita hamwe, ĩrĩa ĩkaahaata ta kĩguũ kĩa maaĩ kĩrĩa gĩtangĩhingĩrĩrio, na makinyie mbaara ĩyo nginya itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa rĩirigĩre. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa gũthini nĩakoimaga arĩ na marũrũ akahũũrane na mũthamaki ũcio wa gathigathini, ũrĩa ũkaarahũra ita inene, no nĩakahootwo. Aarĩkia gũtaha mbũtũ ĩyo, mũthamaki ũcio wa gũthini nĩakaiyũrwo nĩ mwĩtĩĩo, na oragithie andũ ngiri nyingĩ. No rĩrĩ, ũhootani wake ndũgatũũra, nĩgũkorwo mũthamaki wa gathigathini nĩagacokanĩrĩria mbũtũ ĩngĩ ya ita nene gũkĩra ya mbere, na thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩakoimagara erekeire kuo arĩ na mbũtũ nene mũno na ĩrĩ na indo ciothe cia mbaara. Mahinda-inĩ macio-rĩ, andũ aingĩ nĩmagokĩrĩra mũthamaki ũcio wa gũthini. Andũ a haro gatagatĩ-inĩ ka andũ anyu nĩmakarema atĩ nĩgetha kĩoneki gĩkĩ kĩhinge, no matikahootana. Nake mũthamaki wa gathigathini nĩagooka aitithie ihumbu cia tĩĩri, irigiicĩrie itũũra inene nĩguo arĩtunyane. Mbũtũ icio cia ita cia kuuma gũthini itikahota kũmwĩtiria, o na thigari ciao iria njega mũno itigakorwo na hinya wa gũgĩtiria. Nake ũcio ũkamatharĩkĩra nĩageka o ta ũrĩa ekwĩyendera, gũtiĩ ũkahota kũmwĩtiria. Nĩakehaanda kũu bũrũri-inĩ ũcio mũthaka, na akorwo arĩ na hinya wa kũwananga. Nĩagatua itua kwerekeria hinya wa ũthamaki wake wothe bũrũri-inĩ ũcio, acooke athondeke kĩrĩkanĩro kĩa ũiguano na mũthamaki wa gũthini. Nake nĩakamũhe mũirĩtu wake amũhikie nĩguo ahote kũgũithia ũthamaki ũcio, no mĩbango ĩyo yake ndĩkahinga kana ĩmũteithie. Hĩndĩ ĩyo nĩakerekeria meciiria make mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ndwere-inĩ cia iria, na atahe maingĩ mamo. No rĩrĩ, mũnene ũmwe wa ita rĩake nĩakaniina mwĩgaatho ũcio wake, na aũgarũre ũmũcokerere. Thutha wa ũguo, nĩagacooka erekere matũũra marĩa mairigĩre ma bũrũri wake mwene, no nĩakahĩngwo na agwe ũndũ atagacooka kuonwo rĩngĩ. Na rĩrĩ, ũrĩa ũgooka ithenya-inĩ rĩake nĩagatũma mwĩtia wa mbeeca cia igooti atuĩkanĩrie bũrũri ũcio wothe agĩĩtagia igooti, nĩguo atũũrie riri wa ũthamaki wake. No thutha wa mĩaka mĩnini nĩakaniinwo, no ndakooragwo na marakara kana oragĩrwo mbaara-inĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgooka ithenya rĩake agaakorwo arĩ mũndũ wa kũnyararwo, mũndũ ũtangĩheo gĩtĩĩo kĩa mũthamaki. Nake nĩakahithũkĩra ũthamaki ũcio rĩrĩa andũ akuo mageciiria atĩ nĩ kũrĩ thayũ, aũtunyane na wara. Hĩndĩ ĩyo ningĩ, ita rĩrĩ na hinya mũno nĩrĩkahaatwo rĩeherio mbere yake. Ita rĩu hamwe na mũnene wa kĩrĩkanĩro nĩmakaniinwo biũ. Thutha wa kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩa ũiguano nake, nĩagacooka aheenanie, na arĩ na andũ o anini, nĩakarahũka agĩe na hinya. Rĩrĩa mabũrũri marĩa matongu mũno magaakorwo marĩ na thayũ, nĩguo akamatharĩkĩra na eke maũndũ marĩa maithe make o na kana maithe make ma tene matekire. Nĩakagaĩra arũmĩrĩri ake ũtonga wa ndaho, o na wa kũiya. Nĩagathugunda kũngʼaũrania matũũra marĩa mairigĩre, no nĩ kwa ihinda. Nĩagacookanĩrĩria ita inene agĩe na hinya, na ũcamba okĩrĩre mũthamaki wa gũthini. Mũthamaki wa gũthini akarũa nake, arĩ na ita inene na rĩa hinya, no ndagetiiria nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa agaakorwo aciirĩirwo. Andũ arĩa marĩanagia na mũthamaki nĩo makamũkunyanĩra. Ita rĩake nĩrĩgathererio ta andũ megũtwarwo nĩ kĩguũ, na aingĩ ao moragĩrwo mbaara-inĩ. Athamaki acio erĩ, marĩ na ngoro iciirĩire gwĩka ũũru-rĩ, nĩmagaikara metha-inĩ ĩmwe maranĩria ndeto cia maheeni, no ndeto icio ciao itigakinyanĩra, amu ithirĩro rĩa maũndũ macio rĩgaakinya o hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩtwo. Mũthamaki wa gathigathini nĩagacooka bũrũri wake arĩ na ũtonga mũingĩ, no ngoro yake ĩgaakorwo ĩreganĩte na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru. Nĩagookĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩu, na thutha ũcio acooke ainũke bũrũri wake. Ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya, nĩagatharĩkĩra bũrũri wa gũthini riita rĩngĩ. No rĩrĩ, itharĩkĩra rĩa ihinda rĩrĩ nĩrĩgakorwo rĩ na ũtiganu na rĩa ihinda rĩa mbere. Andũ a kuuma Kitimu nĩmagooka na marikabu ciao mamũũkĩrĩre, nake nĩagakua ngoro. Nake nĩakahũndũka arakarĩte mũno, na okĩrĩre kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru,
nĩagacooka eke maũndũ ma ũtugi kũrĩ andũ arĩa othe magaatirika kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru. Ita rĩake rĩrĩ na indo cia mbaara nĩrĩkarahũka, nĩguo rĩthaahie handũ harĩa hairigĩre na hinya ha hekarũ, rĩcooke rĩeherie magongona marĩa marutagwo o mũthenya, nĩguo matikarutagĩrwo ho. Thuutha ũcio macooke marũgamie kĩndũ kĩrĩ thaahu ho, kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũkire ihooru. Nĩakaheenereria na ndeto cia waara andũ arĩa mathũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru, no andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩmakeĩkĩra hinya na maregane nake magwatĩirie. Andũ arĩa oogĩ nĩmagathomithia andũ aingĩ, o na gũtuĩka kwa ihinda nĩmakooragwo na rũhiũ rwa njora, kana macinwo na mwaki, kana manyiitwo mĩgwate na matunywo indo ciao cia bata. Magũa-rĩ, nĩmakaheo ũteithio mũnini, na andũ aingĩ arĩa matarĩ a ma nĩmakegwatania nao. Andũ amwe arĩa oogĩ nĩmakaagũa, nĩguo makumuthwo, na mathambio mage imeni nginya mahinda ma ithirĩro, amu ihinda rĩu rĩtuĩtwo no rĩgaakinya. Mũthamaki ũcio ageekaga o ũrĩa ekwenda. Nĩagetũũgĩria na enenehie gũkĩra ngai ciothe, na nĩakaragia ndeto itarĩ ciaiguo cia gũkĩra Ngai wa ngai ciothe. Nake nĩakagaacĩra nginya rĩrĩa ihinda rĩa mangʼũrĩ rĩgaathira, nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtuĩtwo no nginya ũkaahinga. Ningĩ ndakarũmbũiya ũhoro wa ngai cia maithe make, kana ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ a nja, kana arũmbũiye ũhoro wa ngai o na ĩrĩkũ, no nĩgwĩtũũgĩria agetũũgĩria gũkĩra ngai icio ciothe. Handũ ha cio, agaatĩĩa ngai ya kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya, ngai ĩtoĩkaine nĩ maithe make, nĩyo agaatĩĩa na amĩrutagĩre thahabu na betha, hamwe na tũhiga twa goro na iheo cia thogora mũnene. Nĩagatharĩkĩra kũndũ kũrĩa kũirigĩre na hinya mũno, ateithĩrĩrio nĩ ngai ngʼeni, na nĩagatĩĩithia mũno andũ arĩa othe makamwĩnyiihĩria. Acio nĩo agaatua aathani maathage andũ aingĩ, na agayanie ithaka cia bũrũri ũcio, aciheane na thogora. Ihinda rĩa ithirĩro rĩakinya-rĩ, mũthamaki ũcio wa gũthini nĩakamũtharĩkĩra mbaara-inĩ, no nake mũthamaki ũcio wa gathigathini amũũkĩre na ngaari cia ita, na andũ arĩa mathiiaga mahaicĩte mbarathi o na marikabu nyingĩ. Nĩagatharĩkĩra mabũrũri maingĩ, na atuĩkanĩrie kuo ta kĩguũ kĩa maaĩ. Ningĩ nĩagatharĩkĩra bũrũri ũrĩa mũthaka. Mabũrũri maingĩ nĩmakaagũa, no bũrũri wa Edomu na wa Moabi, hamwe na atongoria a Amoni nĩmakahonokio kuuma guoko-inĩ gwake. Nĩagatambũrũkia guoko gwake mabũrũri-inĩ maingĩ, o naguo bũrũri wa Misiri ndũkahonoka. Nĩakenyiitĩra igĩĩna ciothe cia thahabu na cia betha, o na ũtonga wa bũrũri wa Misiri wothe na hinya, nao andũ a Libia na a Kushi mamwĩnyiihĩrie. No rĩrĩ, ndũmĩrĩri iria ikamũkinyĩra ciumĩte mwena wa irathĩro na wa gathigathini nĩikamũmakia, nake oimagare arĩ na marakara maingĩ athiĩ akaanange na aniine andũ aingĩ biũ. Akaamba hema ciake cia ũthamaki gatagatĩ ka iria rĩrĩa inene, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru na gĩthaka mũno. No rĩrĩ, nĩagakinya mũthia wake, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkaamũteithia. Danieli, gĩcunjĩ gĩa 12. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mikaeli, mũnene ũrĩa ũgitagĩra andũ anyu, nĩakarahũka. Nĩgũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtayoneka ĩngĩ tayo, kuuma rĩrĩa andũ maambĩrĩire gũtuĩka ndũrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ anyu makaahonokio, mũndũ o wothe ũrĩa ũgaakorwo aandĩkĩtwo ibuku-inĩ. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arĩa makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩmakariũkio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagaathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgeetha maconorithio na matũũre marĩ amene tene na tene. Arĩa oogĩ magaacangarara ta ũtheri wa igũrũ, nao arĩa macookagia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu magakenga ta njata tene na tene. No wee Danieli, hinga ibuku na ũhũũre mũhũũri ciugo icio nyandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa gĩkũnjo, nginya rĩrĩa ithirĩro rĩgaakinya, amu andũ aingĩ nĩmakorũraga kũndũ na kũndũ nĩguo mongerere ũmenyo. Thuutha wa maũndũ macio, niĩ Danieli ngĩrora, ngĩona hau mbere yakwa harũngiĩ andũ angĩ erĩ, ũmwe wao aarũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ, nake ũcio ũngĩ akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũmwe wao akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warũgamĩte igũrũ rĩa maaĩ ma rũũĩ, akĩmũũria atĩrĩ, maũndũ macio ma kũgegania megũikara ihinda rĩigana atĩa magĩkahinga? Mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warũgamĩte igũrũ rĩa maaĩ ma rũũĩ, akĩambararia guoko gwake kwa ũrĩo, o na ningĩ kwa ũmotho amerekeirie na igũrũ. Ngĩcooka ngĩigua ehĩta na rĩĩtwa rĩa ũrĩa ũtũũraga tene na tene, akiuga atĩrĩ, maũndũ macio megũikara ihinda rĩmwe, na mahinda meerĩ, na nuthu ya ihinda. Rĩrĩa hinya wa andũ arĩa atheru ũgaakorwo ũrĩ mũnine biũ-rĩ,
nĩguo maũndũ macio mothe makaahingio. Niĩ ngĩĩiguĩra maũndũ macio, no ndiigana gũtaũkĩrwo nĩmo. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmũũria atĩrĩ, “Mwathi wakwa, kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ macio mothe-rĩ, gĩgaakorwo kĩrĩ kĩĩ?” Nake akĩnjookeria akĩnjĩĩra atĩrĩ, “Wee Danieli, wĩthiĩre, tondũ ciugo icio nĩ hingĩre na ikahũũrwo mũhũũri nginya ihinda rĩa ithirĩro. Andũ aingĩ nĩmagatherio, mathirwo nĩ gĩko merũhio, taarĩ gũkumuthwo makumuthĩtwo magathera. No arĩa aaganu nĩmagakĩrĩrĩria kwagana, na gũtirĩ o na ũmwe wao ũkaamenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio, no arĩa oogĩ nĩmakamamenya. Kuuma ihinda rĩrĩa magongona ma o mũthenya makaaniinwo, na ithenya rĩamo harũgamio kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ thaahu, kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũkire ihooru, gũgaakorwo kũrĩ mĩthenya 1290. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũgweterera na akinyĩrie mũthia wa mĩthenya 1335. No wee-rĩ, wĩthiĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgaakinya. Nĩũkahurũka, na ningĩ marigĩrĩrio ma mĩthenya ĩyo nĩũkariũka, nĩgeetha wamũkĩre igai rĩaku.”